Rĩrĩ bũrũri ũrokire gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya kũririkana njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi Mashujaa Day. Mwena wa mũng'ethanĩro ũrokire mwena wa Bondo mathiko-inĩ ma atatũ arĩa marathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya NASA iria ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria rĩrĩ meharĩria ma gĩthurano gĩa gũcokerwo mathiĩte na mbere. Atongoria aya matongoretio nĩ Raila Odinga maugĩte ũnyitanĩri wao ndũrĩ hĩndĩ ũrĩte beba harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahotomia gĩthurano kĩrĩa Akenya metereire tarĩki 26 kũrĩa macokire matabania kambĩini ciao mwena wa Gĩthumo. Mũrũgamo wao wa gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao ndũrĩ ũragĩa na kĩhonia, makiuga ihoto ciao cia kũrũrũngana nĩ iragararwo na thengia wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũruta mũkana wa mĩrũrũngano ĩno gatagatĩ ga taũni cia Nairobi, Mombasa na Gĩthumo, kũrĩa maugĩte maabitha a ũgitĩri nĩ maragarara ihoto cia ũmũndũ. Atongoria matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ matĩtĩrithirie kuuga gũtirĩ gĩthurano gĩgatabanio tarĩki 26 akĩnyitwo mbaru nĩ gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na atongoria matiganĩte. Sasa sisi tuliambia nyinyi ya kwamba tunaenda kwa uchaguzi baada ya mahakama kufutilia mbali ile uchaguzi wa uhuru. Tuliambia nyinyi mara ile nyingine mara hii turudi kulalamika kwenu. Any elections in which the military participate is no election. And for that reason there will be no election on the 26th October 2017. Njatũkano cia kĩũteti igĩthiaga na mbere. Honge na atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũria ateti magacĩrithie ũrũmwe na ũiguano. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.